Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kwanjenga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro nĩkuo tũracemania na arimũ na aciari arĩa mena kĩmako kĩnene kuona mweri no ũmwe ũtigaire kĩrathi kĩa grade 9 kĩanjĩrĩrie mwaka-inĩ ũkĩte na no irathi igĩrĩ ciakĩtwo meharĩria-inĩ ma grade ya kenda. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arimũ na aciari PTA Peter Kirui, thirikari nĩ ĩkwendwo ĩribaribe waki-inĩ wa irathi ici na kũharĩria rabu. Tuko na population kubwa, tuko na grade 8, wale wanaingia grade 9 ni wanafunzi 400. So now we need 2 more classes. Na kĩrĩa tũngĩhoya ningĩ makĩria tuongererwo na arimũ mena ujuzi makĩria tondu nginya ciana citũ nĩ nyingĩ makĩria ma arimũ arĩa twĩna, nĩwonaga rĩngĩ nginya magĩthoma thaa ingĩ nĩ mara skip some lessons kana ũkona mwarimũ anyitĩte lesson nyingĩ igakorwo nginya irĩ makĩria ma ũrĩa mwana angĩbatara gũkorwo nginya yuka na homework, ũkona ciana nginya itiroka na homework maiganu thĩinĩ wa mũciĩ. Aciari a thukuru ũyũ nĩ manyitĩte mbaru Kirui makiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ yandĩke arimũ arĩa makinyanĩire ikĩro cia gũthomithia mathomo ma grade ya kenda. Oho nĩ mendekithĩtie barabara cia itũra ciakwo nĩguo arutwo meheranwo na ndoro magĩthiĩ thukuru rĩrĩa kwaura. Aciari matibataire kumaka tondu niĩ nĩ njũĩ gũkũ Mũkuru Kwanjenga Primary School bado kwĩna irathi cirakwo nĩ UN around 16 classes, so by January ndiramenya tugakorwo twĩna even space ya kuongerera ciana ingĩ. Yes, niĩ ndĩarĩ contractor wa cukuru ĩno ya project ĩno ya national government, ĩrarĩ ya gwaka irathi igĩrĩ na gwĩkĩra nginya desk nginya board complete. Ĩrahũthĩrire kĩndũ ta wiki mĩeri 3 gwaka cukuru kirathi ici, no kũrarĩ challenges nyingĩ thĩinĩ wa gwaka tondu gũkũ nĩ Mũkuru Kwanjenga na Mũkuru Kwanjenga nĩ Kware. Kũruta Kware ĩyo nĩgetha ũkinyĩre the hard ground nĩgetha rĩu nyũmba ĩkorwo ĩna farm ground ĩrarĩ challenge nene mũno. Thengia wa Ministry ya Gĩthomo kuga nĩ yakĩte irathi 11,000, thukuru nyingĩ no irathi na mbere na gũteta nĩ ũnyihu wa irathi ici bũrũri-inĩ kuona kũrabatarania irathi 16,000 cia grade ya kenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kabura Wachege.